Gikeno kia onjoria ria maraumaga thoko-ini ya Ilbisil kaunti-ini ya Kajiado makihuduka na micii thutha wa muthenya wa umatho kiragarurukire na gutuika maithori thutha wa matatu ya ukui wa muingi ya sako ya Naekana iria iramakuite kugia na mutino wa barabara hakuhi na kambuni ya uthondeki wa tairo ya Keda kilomita nini kuma tauni-ini ya Kajiado. Matatu ino irerikana guturika kumwe kwa maguru ma thutha na kugaragara o maita maigana una na andu eri marakua hau. Andu angi eri marakuireire thibitari-ini munene wa kaunti ya Kajiado kuria marahanyukirio ni maafitha a borithi hamwe na andu a wendi mwega. Boruti cia rimu ya kuguru kuria kuraturikire irerikana irari na gathina na gucungiriria kuguru kuu guturika iriri ngari irari thibidi-ini ya iguru. Andu angi 11 hamwe na mwana wa miaka 6 marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa kaunti ya Kajiado riri miri ya aria marakuire igitwo moshari-ini ya thibitari ucio. Uyu ni mutino wa keri thiini wa thiku igiri uria urakuruhania matatu ya sako ino ya Naekana thutha wa matatu ingi ya sako ino kugia na mutino muthenya wa kana na gucungiriria ikuo cia andu 8 itura-ini ria Kiu Salama barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa na gutiga athii angi na nguraro. Tereba na ahuthiri othe a barabara moritio guthingata umenyereri barabara-ini iriria andu 26 makuite mitino-ini ya barabara kundu gutiganite thiini wa thiku igiri tu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.